Makĩaria marĩ wabici-inĩ ciao mwena wa thĩ Ndegwa barabara-inĩ ya Kiambu, arũgamĩrĩri a kambuni ĩno ya Thome Farmers maugĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo makĩhenia akenya arĩa matarĩ na ũmenyo na kũmenderia mĩgũnda ya kambuni ĩno, mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtinangio na kũgaĩrwo amemba a Thome Farmers. Kambuni ya Thome ĩkĩmũhe marũa na wĩra wake warĩ peke yake kũrutĩra andũ mataito. Mũndũ athiĩ na certificate na documents cia receipt na ballot, agathiĩ akamũrutĩra title. Ũcio nĩguo wĩra warĩ wa Najeri, na nĩ aũrutangire kwa ihinda. Agĩcoka agĩkinya handũ agĩthama wabici kũrĩa arĩ na akĩambĩrĩria gũ frustrate directors na members na kũmetia mbeca ciarĩ nyingĩ matahotaga kũrĩha. Maugĩte ũũ thikũ nini tu thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũhithũkĩra mũgũnda wa kambuni ĩno mwena wa Thome na kũgaĩra andũ arĩa makoretwo makiuga mũgũnda ũyũ wa nuthu ĩka nĩ wao mũgarũ na watho. Mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ kuo, wĩra witũ nĩ kũrutĩra andũ arĩa matarĩ marutĩrwo title na mĩgũnda ĩrĩa ĩtekĩtwo clearance, kũmĩkĩra clearance. Koguo nĩ tũroria, we wĩ shareholder hau kana we title yaku rĩ nĩ yarehire thĩna, ũka nĩgetha tũgũthondekere wakorwo mũgũnda nĩ waku. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩno makiuga nĩ marĩkĩtie gũkuruhania maobithaa a DCI na mena mwĩhoko atĩ kĩhoto nĩ gĩgũthingatwo. Tulienda budi huko kwenye tuliko tulinunua shamba hii kwa Thomas Farmers, sio ati ni mzee akiwa hapo na nini, ni kitu itajulikana tukienda kotini. Hata mwenye ako na hiyo green card yeye ndiye atakuja kutestify. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.